Mugeni to muthi reke tunyite ngatha itu muthenya wo muthi ugeni etagwo Karen kana te mweshimiwa kwega muno horo waku mwega gaciiri kena kiria cia bururi kendera kuonania urumwe ta Kenya na ni chonjo uga ka muda tondeka iro ku Nairobi ako gwitu go promote mahasla kwa nyine kule ungechoka gweta itora rito ritagwo Njiro ward na thini wa Kasarani sub county o guku county ya Nairobi kuni kuo tukenaga na gwetu tora tunini ko Njiro tungi twitagwo Maisaba Mwengenye Shiranga Omega Obama othe ni ward ya Njiro andu makwe Karen wanjuka na makwe atia mwezi andu ingi manjuwe Sarafina niki tondu hetha buni ndendagia oguo agweta hetha buni ndendagia ndaguraga molem kendo tu hau na ngahuk ngathiurukia na ndirita miaka 3 kwendia thabuni ucio wetagwo Sarafina riu andu meciragia riu ritwa riakwa na ni nithondekaga thabuni ucio na ningenagira ritwa riu tondu ritwa riu rionanagia kuruira uyathi tuonaga kuria South Africa hele tukau karuagira uyathi ndionaga hana tako tondu ni nyendete bururi wa Kenya na no ikurehe maendeleo na kweheria andu poverty ni kurehe uyathi dalika na karibu getagwo Leleti Kumalo yakithaka thene ya Sarafina no ketishoke wikaire tukanini wakurire kuna washarirwo ku dasharirwo isili andingi muga masharirwo kumwani maternity no hau ndagitenge mami agitengeririo to twakirio hau isili na ngikura na asheri to marutaga wira kuma ria huri biashara no my father ni agire accident o mweneno yake Abu Road agitutiga in fact radio my father no mami ndende muwe hanini to ne agikaikarire na agitigirira njethera cukuru Dr. Agri Primary School icoka agitwo Dithembeyo akwicaririe thukuru agicoka mwaka ucio akiumagara o mwaka ucio koguo ngithie wanu ndiari na mami kuma standard 1 na papa nyini akoretwo akuaga fere we maciritwo murigana turi atandatu we wakaigana riu wa gatano turi anake ngore ngene moya ciari yake no ndungimamenya aria akora kwa at least ni makimoya acio ni mari na idea sikwanga muturire waku wathirie na thina no ningenagira Ngai to thina ucio niguo nginyitie haha hairu wathie Agri Primary ri ndio watigo thukuru mamu anyu akua riu no igiri no wathire na guthoma mbere na guthoma kana gwathire atia twagayanirio to twakiri atandatu ciana citu igiri cigitwarwo kwiguka na Ibasha ngigitwarwo gwi baba munini Uhuru Estate sita ciakwa igiri first born na second born magitigwo kuria ICD oguo ni ndathire na mbere na guthoma Dr. Agri Primary School area ihari hakuhi na Starehe Boys ngithoma nginya class 6 na baba munini na mami munini macokire thutha ucio magitu oguo ciana citu ciothe hamwe na kazi citu tugithamio tugitwarwo kwaguka na Ibasha ukaitwa agituthomithia na Ibasha handu hetagwo atia Ibasha gatora gaitu getagwo Nyondia na ku Nyondia ri ngoco no muririka etagwo atia oikaine atia Mutheshamba no ritwa riake ni kimwe no ni agicokirie agitwo no agitwo ni twagithomete na tukanjia gukiruta kuhaso haya ruwa wathire we standard 6 ni gwacokire Nyondia ngithie John Deere Primary School ko ndarikirie 8 coka ngitwo na Ibasha Mixed Secondary School na thikũ ici etagwo na Ibasha High ya boys wiku thukuru-ini ni weciregia ndu utongoria kana ni weciregia hi ni wonaga uturo waku wonaga atia ciana yaku ni makua aria watigirwo no ni makua ri watigirwo gukaguo niki giokire meciria-ini maku kwaria ma ndiare na any idea kana no nduike mutongoria kana ndia karia ya ndaciragia horo wayo ni borithi to ndonaga borithi cithaka muno cina uniform na ngacitigira muno ngihituka bara-ini koguo ndonaga kugia na authority ta ya borithi ni njega na tondu ndendete no ndamenyerete kwigitaira tondu na mundu wa kungitira koguo ndendete handu ingiota kwigitira na ngitire andu a bururi no ru ndagithire oguo ndagicagurwo prefect cukuru no leadership yanjagia hau no ndiamenyaga was very innocent no ru Ngai athire oguo agithondekaga waikia high school wathire atia toro muritu no step we muthenya ake Ngai ri kwihoka Ngai ni kwega tondu twabundithitio guthi Sunday school atukerwo Ngai ndatinanagiria ciana cia ndigwa Ngai ndatinanagiria mundu so ndariona hope na faith in God so ndarikia form 4 ni ndahacurire hanini na Ibasha ndirito smoke to attend bomb ndio kando wa south stage yake na ngofu no maririkane au stage ya Naikuru ndamendagiria to smoke to attend bomb ndaheo ciringi ndaheagwo commission ya bomb
wendia sausage mukahe ciringi imwe ene ndathokomaga 500 to ne ngwendia sausage 500 ona ngiri muthenya wa thoko ayai gasausage kama 500 kamwe ri ndendagia 10 bob makahe ciringi o imwe koguo makwendagiria ciringi 9 na nio marakiruga koguo ni ciringi yakwa marahe clean wende handu rathi hathara ona aca hatire no gutegerania na kanju Naibaza ni kanju ni mono hiyo mono ego tunya sausage ne gucokeria cie nuthu riu ya gutunya gate riu ya thia gate makoya ci hiu ni magakwira ati ndurihite igoti magacoka magigucokeria gakora ci imwe nende no muturia no agithire na mbere hindi riu ikari tukanini challenges iria mwiritu munini ageragira alikia high school na aciari challenges do kuri ona anake magwetereire marakugia mangauro tima fisi icio ri ona ndu ibag nduramenya ni naku ringi ndu na mundu wa gutara akwira gwikagwo challenges ni nyingi no agwire mutego-ini reke tuge ndoneta ta ndagwira tori ndakihikire andu yaro nini ndena kindu 19 years ndauma cukuru o uguo ongihaca uguo ona ya andu ndandikitwo handu ya ndima ya ndakuwa thimiti ho niho tuonaniire na kandeo akakuya kathimiti kagima kilo 50 na thaa ici ndigwiciria no hote agutiragia cuma cia ndirisha mango line na matwisti na wale gutinisho muno na ndo ginya plywood mathina mundu ginya ango ya ndirisha na dekora ngiura akuhe measurements ndimuthimire cikio iguru wa ngari storo na ku karagita na gathimiti enda no kumuikiria faster kandi kaigirira wheelbarrow riu hau niho ndoneire muthe kanda kana muthe kanda we yari ukanda onekaga ta i sawa ruria twagituire guikarania uguo ngiona tugikara mwaka umwe wa keri ngiona ai uyu mundu ri narathie na nja muno na no ena ibasha hendio kwari na mukingo iguru atiri kindu ndetigirite ta kiu ungiuga ona kabange tuke single mother kuri ngie mukingo engiumiria ndwaimirire na mwana waku na ndiageta mwana ndari na kindu mieri 3 ni mathina maria mwiritu aragerera ndenda warigo nigetha airitu matige gukua ngoro na matige kuwa na marorete he bata wa mwiritu gukorwo akirorwo nikio mathina maria aragerera na aringithanitio na mundu uria mathoma taru no rore mwana ndiro njira thomagira mixed kuria andu mathoma nao hindi iyo mwiritu nona ni watigirwo nda ya mwana riu wina mwana urendwo urere na we wika no mwana kira no arathi na mbere na guthukuma exactly na ndore na aciari wetau ni we ikoraga gukombora kanyumba no riu no athomithirio koguo riu we arekererio riu hana no wagitigirwo mwana wina murigo tondu andu giciarite hindi iyo na riu gathimiti gatigota kuweka atingioeka riu gwika atia riu ndathire ngigwira ndari ona munyaka ndiandikwo handu ona dry cleaner yo nitoire itagwo Mugoiri dry cleaners au mbere riu ngitindika uguo ai ndakinya mieri 8 ngiona ndihota sister ciakwa cikinjita njiro akinjira riu ri guku twina mathina no ni tugwibanga tuone uria tuguteithania githi ngiheo mwana wega ikara mieri 2 3 ngirora ai ngiona riu guku ri nginya tuirio turia twi guku tutiraigana ona sister ciakwa ciriona mathina tona cio no cirarira ciana ri gwikate ni ibonge itu aginjira he handu hendagio thabuni ucio ngukwiraga wa Sarafina ithira 200 mbeca iria ndahetwo ni atumia aria mokaga kuona kana ndacivite ithi ngigura 10 bar soaps ngioka ciringi 200 icio nicio wanjiririe nacio ndanjiri nacio ngianjia kwendia tambe tucokeririe hau wega mwirori megua ciringi 200 haya ngithi ngigura bar soaps 10 o imwe 20 bob ngianjia gutinangia gakuburi thabuni ucio ri kiria giatumire uthie muno ri thabuni ucio no athugua thufuria wega ikahenia ta gicicio kerora nayo so andu ingi ni magurire muno wa muti ni baso kogo ndatinagia ga 5 bob ga 10 ngathi ngiuga sabuni ya Sarafina kuziwa ho ni ho ndito Sarafina ri umire tajira githabuni giki wagura giki muti kimwe wajira rakigura ciringi 10 ri watinia tu 50 twa kingori tu kumatigana to magato ingewe to ndatigagia ndonaga kindu 10 bob he thabuni ucio faida kogo watinagia mana watinagia maita mana kingori wani wari yaga ta mwene ndari ata mwene exactly na riu mwene ndari riu na ringi expense cio to ringi nguhuthira gafea ringi nguhuthira ki uguo riu wathia matura mariko wagira mole ni ndahona mole ni tiare he ginya office ya KPCU exactly na borithi rugamaga hau uguo ndo maga hau ngathiururuka ngathi uguo maguru njiro rimwe ngathi Kayole rimwe ngathi Hurlingham
amatora bo mahaku nikuri hali ngamia na kuu nikuri hali ngamia ngwene no iru ya haha nikuri hali ngamia na kuu gwito ndio rajia kwendia thabuni iri hakisha kwira kwira atia akirisha kwira njira atiriri ndage mwana na mwana uyo no nginya ari angaire ndeitheti at least ori na nyumba baba akite koguo ndiari haga nyumba no ndona ga faida igana o muthenya thabuni ucio ga save ciringi 10 kiama-ini koguo ici ngiri ungiandunyire king'ori ndingihotire guthi kugira thabuni koguo ndaikaraga hand to mouth waigua uguo ni kuga hand to mouth kiria giothe ndirathukuma ni kuria 10 bob iriguria mwana kamutu ga curu mamuta hindi yo ma 10 bob ni marugaga kandikira mathabu maku ma muthenya umwe thukuma ga 5 bob kamutu ga 10 gakwa ka ngima ndahuthagira mbeca icio ciothe igathira no wahota gucigania na gwaku kario na gwaka na nga save ciringi 10 o muthenya mwana watigagira u mwana ndatigaga nyumba ndakomaga muthenya mugima ndatigaga ndakongithagia utuku rucini gakonga ngaumiria no ndathia mathaa meri ndaigua nyondo cigitairia ngamenya mwana ni okirire ngaguthuka nyumba ngakongithia ngagathambia ngathie uguo mathaa meri ngithii ngacoka Sarafina ina rugano rwega muno kena miaka igana thaa ici ana wakwa ena 14 years ne form 2 Uthaya girls haya no wake no wende thabuni miaka 3 ekuma hau na no gucivaga ciringi 10 o muthenya o muthenya koguo ni magana 3 mweri rĩu 10 rĩrĩ ndahotire at least ku save na ngĩthiĩ ngĩheo kĩama-inĩ 2,000 kiama kiria mwacivagira gĩa atumia gĩtagwo atĩa kana no kĩarĩ gĩaku Jijenge to Jijenge no yacokire gĩkũrwo na rĩu no tũsavaga actually ona rĩu ndĩrĩ o member wa Jijenge wĩra icio ũracĩva cigana ici tũsavaga 200 minimum per month no rĩu nĩtũkumbataga na nĩtũheanaga marũni nĩ ũkũheo nginya rũni ya 200,000 nĩyo waheagwo tũbeca tũnini no rĩu waheirwo 2,000 ndaheirwo 2,000 nĩtagũkumbata rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tũtagũkumbata nĩ ta savings ciakwa ndoire no yarĩ o ngumbato tũteithanagia koguo 2,000 ngĩthiĩ Garissa Lodge ngĩgũra mũndũ akĩnjanũra akĩnjĩra no na tũthogithi tũtũ ũkĩgũra thogithi ĩmwe 15 bob endie twendire nĩ kuona kĩng'ori at least nĩ ũgũtiga gũthiĩ mũno ĩrĩ gũkorwo na tũindo tũingĩ ũkwendia nĩ ũkũmix tũthuruarĩ tũbaika vest nyatha tũthuruarĩ twa ciana twa mathugumo ngĩgĩthiĩ ngĩkĩgũra tũnyamũ twa 2,000 ngĩanjia gũthiũrũrũka wĩra ũgĩcikaĩ gũkĩra Sarafina rĩu gũkĩra Sarafina no andũ maragwĩtwo Sarafina nĩ rĩarũma nginya ũmũthĩ ũyũ no menya thabuni nĩ mũritũ no tũkuo ti tũritũ nĩ ngũhota gũkua na kũhiũha na mwana no aragĩkũra ngĩendagia sako arathio ĩkĩnenehaga rĩu ĩkĩneneha mĩaka 2 mĩaka 3 ngĩtuĩka ona nĩ ndĩtigaga ngui imwe nyũmba na rĩmwe nĩ ndĩaraga hau thoko hwaĩ-inĩ yakĩndeithia ũguo rĩrĩ ngĩrĩ ngĩhingũra boutique kũu Njiro ndahingũra boutique rĩ nĩkĩo kwarĩ na gĩthurano kĩa National Youth Council andũ tondũ nĩ manjũĩ mũno rĩ na nĩtwarutaga wĩra na mayuthi rĩ ngĩcagũrwo location itũ ya Njiro ngĩcagũrwo district as their secretary hĩndĩ no anjia kũmenyana na atongoria rĩu ndanjia kũmenyana na atongoria na ndanjia kuona he tũndũ tũrekwo ũru Chang'a anake itũ marenderio Chang'a magakua mbere my brother ũrĩa anũmĩrĩire akuire nĩ Chang'a ĩyo ya Njiro koguo ngĩona atĩrĩrĩ ingĩka atĩa ndĩ ta Wanjikũ rĩu ngĩanjia gwĩciria ũrĩa ingĩka ngĩanjia gwetha platform tũkĩanjia kwaria na anake tũkamera tũthiĩ tũgaite Chang'a tũgathiĩ na kũu rũĩ-inĩ tũcagi tũu yarugagĩrwo nĩ ta kũu Njiro nĩ ta hau rũĩ-inĩ rũĩ kũu rwĩtagwo Ngong River rwĩ hau gatagatĩ wa Njiro na Coka kũu rũĩ-inĩ no marugagĩra kũu njũĩ-inĩ na maciramu kũu no rĩu harĩa Chang'a ĩyo yokaga kũrehwo hetagwo Fagiria na hau thutha naho yokaga kwendio Njiro rĩ nĩ hĩndĩ ndageria kũingĩria Njiro mabu-inĩ yakwa ngereire bypass harĩa ndatiga barabara ya gũthiĩ Kamuru rĩ gũthiĩ Kamuru na kũu nyambate ta ndĩrambatana na gũkũ ta ndĩrambata nginya na gũkũ bara ĩno yũkaga kumĩrĩra rĩrĩ ũndũ ũngĩthiĩ Mwĩki njĩra ya gũthiĩ Mwĩki hau nĩho Njiro center rĩ hau along Kangundo road kũrĩ na mahiga na na mĩthanga rĩu andũ mathũkũma matinde mũndũ akĩnoga nginya kũruta icoka icio tondũ aigĩrĩte gwa icoka nĩ ũndũ wa icoka rĩ acoke athiĩ agacitĩrĩre rũĩ na imagine rĩu anake aitũ magĩtuĩka nĩ marakua mũno koguo tũkĩanjia gũita Chang'a ĩyo tũkĩraga andũ njohi ĩyo nĩ njũru na nĩ magĩrĩirwo kũruta wĩra matiagĩrĩirwo mbeca icio marona na ruo magathiĩ gũcitwara Chang'a-inĩ hĩndĩ ĩyo noguo kwarĩ na kazi kwa vijana gũgĩtuĩka kwa andũ mararutwo gĩcagi andũ akũrũ magoka kũrutaga wĩra ũcio na kwĩna anake aitũ matarĩ wĩra tũkĩanjia gũtetera ũhoro ũcio kwarĩ na maũndũ mangĩ ta ibandĩ tũkĩona anake aitũ matirĩ na ibandĩ tũkĩanjia kũ organize magathi vetting arĩa matarĩ na documents
tugithie uguo ru ngigea na interest na politics o hau no twacemanirie na Waititu akinyandika CDF office mwaka umwe wa 2012 huko ngianjia ku manuva ngianjia uko na interest na politics ngirealize ndigihota guteithia andu itari platform ni ya politics taru ni tugo na wina maundu mega muno wina mo meciri ni wina maundu maingi muno no utari haria utari na no nginya uko na platform ya utongoria-ini ru ngirealize tondike na NGO njoire no ngithire mwena wa politics ru ngiona atiri no support ira Waititu andu aria itu mararugamatie ni ru hindi 2013 turorete election no nginya ndima support ogo ru ni ngianji ku recruit andu TNA recruit andu makiria 5,000 ogo thie ko move ru tahuka no ndamenyerete uhuka no sindo ngiheana gandu ngamahe tukadi na ngamira kiama giki ni gitu kirenda gucenjia maundu na andu ingi magitikira muno tukirikuta andu ingi agithurano giathira in fact Kasarani yothe tukioya no gitukio Waititu twagire ani mukio twagire ni endaga gavana ani mukio ru kura citu ni twakigayanirie kidero akituka hau gatagati ari tare tutiagirwo gwika uguo no nginya twibange thengi muno wangenia tondu we muiretu na ni wonire uria siasa ciendaga kro wari kandari ni ungihota kuruga ni kiremwe wagikire tondu muiretu nginya hau nginya ru hau tutitroka nginya ni wanominate nginya hau tukinyite ngiarugire to mundu rume ndagia ihu wa mbere au ni ngiarugire tondu no we na ihu meri okenda ndohana mundu nomo ndungihota no ru mundu rume no arathi na mbere na shughuli ciake ingiana ni ngiathire college no tuka gutia kiri mundu wa gwithomithia no ko ni ngioneta sponsor wa guthomithia but ru na ihu ri wona ucoka rungi mekende ta miaka ingiri ru na mwana ati nona riu ngikona mundu rume ri oko ne njiru ri ngiahotete guthi kware akahura mahiga nacio ni magithukuma mbeca nyingi ni ukora mundu arathukuma na 1,000 muthenya na hindi yo ni ndirathukuma 100 nona mundu rume ri yakudandia rori athie more mwako yo kone thabuni ni ri no thire maguru kana ahuthire fare ugo maisha ma muiretu ni maritu mena ihengisha nyingi alafu nona bado no ndrogithia ihinda riu ndrogithia ri no tuko ndigukoma tono igwa mwana arakoma muthenya mugima utuko koguo ri ngogithia the whole night ugo na muthenya ungi bado ndiri no mundu rume ori okire ringi ni arugirwe na mutumia relax wega ruciathie wira ugo ni tofauti siasa muiretu na thina siasa muiretu na thina muingi muno wa mbere siasa cikagwo na mbeca tutaru hindi ndari kurutaga andu ri tukandi tu ni ndeguragira anyita kwirutira ukagura kwirutira to ndendete kiama na ninyendete bururi koguo ngagura tukandi tu ngathi ngithiurukagia icio rathiurukiria andu no uracogothwo no urahutahutio to we muiretu mwanake ri toke kugutha andu makofi no itikira guthie atire we atumia matingikuhutahutia na ru nona muiretu wina challenges nyingi kwanja ringi ni utuku na ndenda thia nginya irabu-ini ngathie ngakora andu magiutha pool ngamera hena kiama kirokire kiega muno no nginya nomination mugeka na kandici but response ya andu yari njega muno na ni njokagiria andu anjiru ngatho muno andu embakasi andu Kasarani ndaro isambu umuthi thiini wa studio tina Karen Wanjiku ni mheshimiwa wa Kwamuro ni MCA wa Kwamuro huko kaunti-ini ya Nairobi niku kumenyithitie kaundu ati nona Nairobi guthomeria maundu ma nigetha umenye kire kiratuma tuhetumia kanya Nairobi gukoragwo na mieke 126 hari andu aria mathuragwo ta MCAs kana kwi wadi 126 na no atumia 100 macaguritwo ti Kwamuro gucagurwo ni ana peke yake ati atumia aria macaguritwo ta MCAs guku Nairobi ni ana peke yake Kwamuro nigetha makeri kuiganania makiongererwo 40 na aiganona Nyagutere niki gatumire amurwo na nigwenda unjire niki kiratuma hihi atumia na iretu marege guthurwo na atumia na ingi muno marega guthurwo mwe wao niki mundu macio mothe maturagiria na twagire kuhe atumia kamweke meyarie na meiturwe nigetha matwire ni atia mangi kana nigetha nao makorwo makioya na makiyukia itua cia tongoria nakimenya hari kwaraniria nani uguthia Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji na rikire kiuria giaku woni waku na njira nguhi ukajira ritwa riaku wega tondu mariro mamwe murahuthira Facebook na hinya kumathoma ona kama uno akwire ni aregwa akiritoherwo tondu wakirita ritwa rimwe ritu ndikurigweta mundu akirithoma ni kurigwa akuga wiu na athirio ritwa riaku no gatwira uratwandikira wiku nigetha tukete gwitwarithania na ndereti ni tumenya wa muthi haya ni gwakinyirira ru haha ni wendia kiama biu na gwatika ni wa murwo waiguire atia wa murwo ta MCA iko kwamba gukwira uria ndaiguire tondu to Kwamuro ndamurirwo ngiheo giti na ritwa mokire maria magazeti to ngatheti-ini na tingikora ritwa riakwa hatire
na already ndahurirwo thimu ngero ndi shortlisted ni weritwo ni ukuheo gatu ndaretwo na ndamenyaga to ndamenyaga atiriri ni ndutite wira fiona ni twa deliver ite cia TNA Nairobi to tuheagwo nominations kuringana na ite iria twa deliver koguo me was very sure ni ndiguheo giti no ria ngatheti yokire shock on me nditore akwa hatire na atumia angĩ ta 10 maritwa mao hatire riu koguo twanjirie twathire tukiapply kwa ABC complain twashirire mieri 3 koguo bunge no irathi na mbere yangi arume othe elected othe ni mapishwo na bunge ni yathi na mbere without a third gender rule 81B article 81B ya katiba yugite no nginya gukorwo kwina third of either gender koguo bunge ciothe Kenya ni cianjia illegally atari atumia tugicira ABC tukima ABC tugitwarwo high court no ngai ni mwega cira ugithira na atumia 10 na kindu marutitwo Nairobi ndari among the 3 aria macokirie koguo ni gite giakwa njuga ni ngai waheire na ningenagira ngai na riu ndaheo gitiri ngikena muno ngiuga atiriri to he mwanake nda supportaga muno gwitu Njiro Ward uria wikarire giti umuthi uyu ri nitukuruta nake wira tuone uria at least tungihota guteithia itura ritu rikure no uguo tiguo gwagithire to ni haremire kuruta nake wira tondu vision iria ndari nayo na yake ni ciareganire koguo ngiuria riu ri ni ngwika ati denominated dina resources nominated matiago resources hatire basare hatire ward fund ndo na kindu no mushara ndore office ndore arutia wira ora express taru MC aheagwa ndoiga na wira aheo ka office na MC gwito Nairobi ri tondu o county ni unique no gwito ni mahiro office ya ward makiheo at least minimum ya wakasara 3 kogo na PA ena dereva ena messenger at least riri arengia noga ni kuya thimu mucemani-ini no mundu no amwere thimu no ni umenya atire mundu ngejoera thimu na no ni bado ndi mucemani-ini ngirwira budget ya rigi health kana education no na uria utongoria witu ukoragwo we murito atumia ungi compare ru na arume wajira hedio nduri na kini nduri office na nduri na andu a wira nduri na besha wina ona o cia mushara tu ndo na ward fund ndo na basa no to ndugikijira atiriri uti ndureka yakaga ni kau kuma hindi yo watikire mweshimwa nominated nginya umuthi ndungiaga maundu wikite kana ureka ito ndungikara gugete gatara hindi yo gagithuru ndathire ku na akiri yahuka ngari guku to ndike umana marake ni areka turuta wira nake agutire resources gutihana ura ndreciragia na ndu mwende MC na ni mara respect a lot kumanie to ni ndamerira atiriri kijana tosha TNA tosha na nitukuruta we koguo riu nie no ngiona riu no ngwire muthara force ngimenya atiriri guthondeka sheria ri it will cost me nothing kwandika motion no ko identify mathina mari andu marathie grassroots agi identify in fact I said to kitie motion ita 8 we nominated ugastwara bunge no ndina era ikahituka wega ngalobi no nginya aria na andu mere ndenda kurehe kina yondu wo na ward cianyu ni ira affect to icio ndore ward twetagwo wardless na twathire kwanja tukiamba kurwa na arume acio muno to mondi atatu twi kompe hario koguo riu guthi kuiguithia mundu ucio ni urona no ngai ni ahete kiheo kiu gia convince andu koguo tukiaria na tukihitukia motions among them hena motion ya guthondeka cancer center to ndarorire uria andu mararwara ni cancer na magakorwo gutire na equipment dawa cia cancer ni very expensive koguo ngiona atiriri handu guthiaga India ri kai tutangithondeka cancer center itu Nairobi county tugage ni twekiri undu tugiteithia andu a cancer ruo ru tumaninire at least dawa icio ri makakorwo magiciona na kwa dawa icio no reduce tax ri dawa cia cancer cikorwo cichi muco ni ongirehe bunge na ikihituka no riu ri long term tutire turaya hota gwika no short term implementation ri ni magurire scheme 6 screening cancer machines cigitwaro he mwe Mamalusi he mwe Mathare he mwe Mbagathi he mwe Mutoi-ini cige disperse ogwo na ne jo cianjia kuruta wira ni guteithia andu itu at least wa screen ori ndo ni ukuhota at least gwika atia kumenya to ya cancer ngimenyo tene ri ni honaga itathiete stage cingi koguo wa screen ni ukuhota guteithika ugise maundu ma ugima mwiri na bata muno namo muswada ungi utwarite bunge wa health ni twathiurukire twekire site visits ngoragwo committee ni ya health na education koguo na committee to ya health tugithiuruka na tukiona kwina thina common thina thibitari-ini ciothe nikuraga dawa ni kwina staffs mataraigana na gutire na equipment koguo ngiona riu ri tukianjia tukika recommendation citu twandika report ngiona recommendation icio citira implement koguo ngiona the only way ingiteithia ri ni kwandika
emotions. So ngiandika motion ya kuga atiriri county government no nginya make sure o health facility no nginya ikorwo ina enough drugs andu a wira akuigana na equipment cia kuruta wira. So delivery kits wathiaga ta na marusi ugakora maternity gutire na delivery kits mutumia ni oka haha you know koguo ri motion iyo ni yahitukire na ni mageretia na gutuika ni gukoretwo na thina taru dawa Nairobi ni ciagite muno iciagaga but at least motion iyo ni rateithia ko implement undu yeah ni ya miswada twarete bunge riu ni renda giturwa kia Njiro riu ndukwenda kunominate riu ndikwenda kunominate tondu riri ni ndenda guteithia andu a Njiro na ndenda kumateithia njikarire giti ndenda guka kuhoera mundu giti aikarire ndenda ni ndihoere giti andu manifesto yakwa na njikarire giti taru mathina maria me Njiro thaici kuma riu hau coka ikuruke nginya haria roundabout tira ni roundabout kana mungu ngeheta ni mundu ageraga na ko ne roi riu gwito ni kuma coka mwena uyu wa more nyambate na gukurugongo oru naku ni roi coka ni roi riu kuma hau coka nginya more hau gatagati-ini gwa kirima kuu guothe a junction taru haria ningaga ngiambata ngingira mwikiri handu hegiko geitagwo hau uguo naho hau no gwaku kuu kuno sewage kuno Njiro nyona marori ma exhaust magioka metago hanisaka hanisaka moka magaita kuu kau niho magire goita riu hau ni hari irima ni hari irima ritagwo hau haya riu mathina maria merio ni mariko Njiro thina uria munene muno ri wa mbere ri ni mahai na sewage na ndio ndathagira mwanake ucio gite ni tugire ntugakira andu sewage no gwiciria mwanake ni aremirwo go push ani ni go push tore ni menyete maraudi ma ku city hall uria gupenyago aku city hall annex na mutida mundu atira thibwa mutida mundu razuba ku ni ukamenya kuri ugukuthi gwa CC kwa mae kwa environment kwa education uguo no thie we no menya gwa procurement niku tondu ngihitukirio kindu ati ucoke wikare uguo no nginya urumire kindu make sure kindu kiu ni gieko koguo ne ga make sure ne kwina pending projects Njiro ne ga make sure ndafuata uhoro wa sewage Njiro kugia sewage ira imagine Nairobi andu makeruta kioro na ndiramu netho ni muno ona ukiuga umete Njiro na andu maruta kioro na ndiramu guturenda andu magena cioro njega na hihi kiria kingiuria kia muikari wa Njiro tondu ni gucoka ndore ciuria matumite cia nginya makuria ciuria nyingi Nairobi county na Nairobi na muthe riko tuheaga tumia kanya ni wigure ngigweta Nairobi county gutire mutumia no muthure mo bunge gutire senator no kiria no women rep peke yake na riu aciana wa Njira macaguritwo na riu nyu mucokete mukamurwo 42 ni 42 nominated niki kiratuma atumia mareke guthura atumia toni aigi in fact no ngirora ri atumia ni aigi nginya ona ngirora nginya population atumia ni aigi atumia ni aigi no umenye o uria tukwanjitie kwaria uhoro wa thina wa muiritu girl child thina ucio tumagira nginya tugakua dogo guo niki ugikinya githurano taru no na registration atumia ni mara register kura muno na no expect ni megukuhitukio na meika no thina uria atumia makona guo arege na mutumia wina ihu ani ingi ti umwe tona maternity ndamatwarire equipment ni joni mekugianga ciana mutumia ucio ena ihu mutumia ucio ndangihota guka kurugama raini-ini ta mundurume the whole day harenge ni gukuma burungu no reko he andu mareha burungu kuma burungu mutumia ndangieterera mbara ahurwo na atigite twana nyumba wakinya githaa kia ranji mutumia na responsibility ya kurugira ciana na muthuri uyu raini-ini bado anyita koguo ti ati atumia matiendete atumia iyo ni mithi iyo no kuga andu maugaga atumia ni maundu maya matumagira maundu responsibility ria tukorwo ni nyingi muno koguo mutumia ringi raini nduonaga anake nio matigagwo raini-ini ona gwatuka na no mathiaga kungandikura bado no mutumia maundu mau ndangihota kuringana na uria mutumia umbitwo na kuringana na responsibility ria mutumia nacio wega iriri ihoro aturitu tuni turarega kwiyandikithia kura tutindaga Instagram tutindaga kwa social media akihoro tufica na titata selfie niki kiratuma airetu marege kuya utongoria na ni wendro na imuritu munini na niwetikirize kwenda kuya utongoria wa bururi turaria nao nduwe kuringana na tradition cia Africa ri mwiretu onagio wewe second hindi ciothe ndonagio we mbere koguo ithu twaturite twimenete na kuona tutirahota no rita riri ni turaria nao muno na tukamera mutumia ni better leader mutumia ni less corrupt na mutumia ndakaru uri ingiruga irio haha ri mutumia nawe kona uririkane mamu wanyu arugaga
akamuhe irio no kone ni mutikomenya kana ni arire twatigara kali atonini ja gutigara mutumia ndariaga koguo ri ona ni ngithie heo resources cia andu ajiruri ona kona onde andu ingire ona nda we ndingikirira ciana ciakwa ndire ati nginya ciana ati andu magage nginya mai kana andu magage ndawa nginya cia menyo thibitari ndingitikira koguo atumia they are better leaders and turathi tukiraga andu na twatumia turera tona kura cia rume ni turenda na turenda kura cia youth no riu atumia mokaga tondu percentage yao ni nene itana to mandumiriri ri ungenda gukungwirwo naki nikio ngigwa gitumaga wiwe fifi kandu kandu wekire na gagaukanagia nginya muthe kindu kiria kingenagia ri especially rugiaria de bunge ri bunge yo itu ndathie ni ndamenyire ku debate to ni twatrainirwo uhoro wa ku debate uhoro wa public speaking na nge debate muno ngimenya uhoro wa katiba na nikero no muthe nguite katiba katiba no ni one of the best for the whole world ndamenya katiba no na ngimenya uhoro wa County Governments Act ngimenya uhoro wa Public Finance Management Act koguo bunge ngikorwo champion ndakorwo champion ngimenya gupenya andu othe nginya re-elected makiuga atiriri kare ni wacagurwo speakers panel speakers panel ni kuga atirira speaker kari kuno njikaria giti giake na ndongorie bunge yothe na session ciothe ciikwo na sheria ihituki na ni wikaga guo yes thengira kirito da medubiriria utumirwo ni andu niki araiga ni araiga mutumia ucio ni wa dhahabu ena maundu marahe mundu ngoro ya kwenda guthi na mbere no nyende ma ajethere wira ona korwo ni wa gibarua ndiramwira ria ndikundu kiganjo thika mundu ucio rukanda tocio kana mundu ucio ngimwira atia mundu tocio ngimwira atiriri kura yake ni wira make tofauti ikie kura na riria magacagura especially atumia ni tukahota kuma hasurira riria tuitire tori go tugukorwo twina hinya estatira ziraiga andu ajiru mathire madam ucio ni muge na leadership Maria Wamethokaga Sarafina ni andeithia muno korwo ndi Wanjiru wa ndini ngiamuhe kura Patricia Wairimora iga Njoroge tukwenda andu ta acio moe thina niki nigetha makaririkana thini Honorable Sarafina ekuo muno mwire arugame ni guthurwo Ngai mbere woni Wairimwa Mwangi kuma Nyiri haya Lucy Mshiro raiga na ikuru twe hamwe ucio mwire twe na uhoro mwega muno muria arateithia vijana atia niguo mateithie matikahuthirwo uru ni ateti hindi ya campaign na githurano anake muramera tingetha matikahuthirwo uru na ile anake turamera atiriri umuthi kuheo magana meri magana mau mere waheo ri ukumaria thiku cigana thio oe kura yo no yega guteithia ucagura mutongoria mwega ugakuhe wira at least uhota kuruta wira mwega na mutigetikire anake matigetikire kuhuthirwo ta violence tool na mutongoria ucio arakuhuthira na akerira gukuma bara ciana ciake agekira ndege atware na kuwe mutheni niki ugeka no mwana kindu ndakarege bia no ndageke uria rerukana uri mundu muge ndari mihere ohoro na andu matige guthamio taru ate mukarutwo ni Nairobi andu magatwarwo Kiambu kuhura kura ku mamenya ni turenda gavana witu tondu MCA atari na gavana wa ku implement ifuri ona ingekae kama maundu mau mothe agodi na mundu wa ku implement ati matikona wira uria ndirarita na kura icio cia gutwarwo ku kura ihuri mundu akahota gucihe MCAs matuaga mashira no kiria mabanga gigathondeko gikahingio ri gavana niwe hingagia na CC ciake ministers yake maundu mau mothe ona projects nio mekaga ndio andu meciragia ni MCA mekaga kile nduru tuheago ndo no gupush na ndo cio marathie maragurwo ri guthie kuhura kura kundu kungiri ni maratutera kura cia president na governor ikethome cigana na nigetha kama unake akuria kiro na ni arugama haha ni kuria kiuria mwire mshobidi yake imefikisha hapo ni mundu gito Johnson Kenyua her story is very inspiring reke andu mathome kuma kuri matigo cagura mawira uhoro andu gucagura ira nginya ire tutarumiri tudagende sausage arenda sponsor aditashani ko ni uri mali ya muthenya ungi Daniel Jikahiu mundu gito Pastor Lady ya Maina rugano ru ni rwa nyumiriria muno Samyang B akaiga ucio mutumia na kindu kigia kurahira Ngai kuma hoka nginya muheshimiwa ni Ngai mundu gito muheshimiwa ni maneimete haraya ni agenia muno ira mutumia ucio ni Njoroge mutumia ucio ni agenia ni Ngai kumutwara hanene Alice Kenya Njoroge Njoroge mutumia ucio ni manegatha John Jogwa Matara akaiga mutumia ucio na mataro mega Kaparo sinya akaiga kuma Gatanga ni Michael Kafoi Njoroge atumia na iretu matiaragia kimwe tarume Ngai mutumia ucio no mwire akinyire roho atumia matiaragia kimwe tarume tukega tugudurangania na tukana ngania aya Grace Wambui mecie ni itwiro ni atumia mecie ni itwirwo ni atumia
koguo na bururi tunengere atumia ucio Grace wa kundu gitagwo Progi mutumia ucio njoroge ni wa bata muno that lady has an inspiring story Monica Ngoi nyamu messages cia there wa Facebook page yakwa njoroge wa githijire wacirora ari kuno ria andu makenio ni wira waku na makenio na mena rondo runene muno hari we na maraiga ati ku njiro ri korwo othe mathuranagira njiro ni mangehe kura ciao ingenda kumera atia kama gwetana kuria kiuria maririe nona kamera ino kamaririe ingenda kumera atiriri mundu ria utari njiro na ndangihota kuhe kura ri ni ahoe mahoya mena bata tondu mutongoria heanagwo ni Ngai na andu anjiro aria meku ri ni ndirenda kura icio ciragurwo cikarehwo njiro ni njitikitie andu anjiro ni mekuhe kura mwoe kura getha mukahe mutumia muone wera iria ingiruta wera uria ndutite ta nominated ni mwaweigua na mangi maingi ni ni mwoe nginya basari ta mwicirie iyo ringihota kumwikira mungihe giti ungikonda aruta mawira mau mothe itari na giti koguo MCA njiro ndetaga njiro 001 to ni ni incoming MCA njiro uguikara hau na ndugukira kama ni gukuria kiuria wana ndugatiria yukira tondu we mugeni witu njini ni ngorogama Karen Wanjiko mheshimiwa kabisa ndegwa uketa 0001 nini yoshi utatina utongoria wa Nairobi urawona atia ni muhuthu kana ni murito utati wa Nairobi ni urituhite na utati ni mathafu koguo by February 14 twakorwo tuwi utati uria gukorwo uhana urenda kuruta njiro home twareha njiro ri etwa njiro andu muga ni nduma ne muga njiro gutikuraga no uguo no kuga ile njiro njiro no gukure tondu wa mbere korwo njiro no kuge na title deeds igukorwo formalized andũ investors no mahote guka no tugie na bengi itu no tugie na posta itu okorwo ni githĩnjĩro ri ni turi githĩnjĩro kia ngama njiro na no tuthondeke kambuni ingi ya ngothi ya tanari getha na kitu muone wira niguo uguo ni maundu maingi muno ingihota gwika njiro uhoro wa mai kwagaga uhoro wa health mundu ni maingi uhoro wa security niguo ngikora ndirona wi mundu mwethi nduri na matuko maingi andu ingi ethi ni mararega kuya kura ungimera atia ndiramera atiriri to no ndirathiuruka matura ndiramera mwoe kura to kura yo yake niyo silaha yake mundu ndakanarie kwagia mutongoria majagi kuga ni muru ongikorwo ikirie kura ri uraria niki tondu ni niyo thauti ya tondu ni America makirira America ni kurira mararira na niyo maregire guikia kura emwe maregire guikia kura gutapa the ni gututwara handu horu na tondu turanda president witu Uhuru ne giti andu matige ithe ruru mena anake ito mamenya niyo manyitirire bururi matige kurora ati aciari anake ito niyo manyitirire bururi ndio tugukite gukongoira ngatha tondu haria umite na haria ukinyete na horo ucio ni mwega wauga president witu one giti uguo wi wa Jubilee inde wa Jubilee damu niki tondu Jubilee mawira maria ekite ri hatire mundu utarona ti mabara okorwo ni horo wa free maternity atumia mathinikaga muno mathie pumwani marihe 3,000 amwe makaremwo makagira ciana nyumba umenya kugia ciana nyumba hene dangerous no kwa wina mukingo na mwana ucio akorwo infected no ngithie thibitari ri tugusave mwana ucio na maundu mangi maingi muno okorwo ni free okorwo ni cukuru ri KCP na KCSE ciana citirariha tuna maundu maingi muno thirikari itu ikite kuna vocational training cithondeketwo kuna thibitari nyingi muno level 4 hospitals thirikari itu irehete okorwo ni horo wa laptop cia ciana citu ni cithiete digital na maundu maingi muno bururi witu ni uthakarite muno ndu wa Jubilee na turenda hau matigitie kuruta wira ri miaka 5 ndingiigana kuruta wira kwaria ma in fact radio ria managete kuruta wira tumahe miaka ingi 5 tuhe Uhuru 2017 na akeruta hau hangi 2022 nginya haria kanogera tumuhe to ithuĩ nĩ tũĩ nĩ andũ marenda nginya kũnyitithania andũ tondũ matirenda gũkabira ũguo bũrũri witũ ũrenda andũ mekũnyitithania thengio mũno rĩrĩa ndĩrahũrĩire Karen Wanjiko thimũ nominated MCA rĩ Nairobi rĩ ndarĩ na guoya ũmwe tu ndakaremwo kwaria Gĩkũyũ no Nairobi no akĩaria igana kwa igana nginya ndaigua ndanyotoka na roreri twanyotoka ona ngirora wendo uria onete na ndoria maramwirora maraturera makiandika Facebook page yakwa ri makenete muno Karen tugakwendera uhotani ugithia na mbere gucaria utongoria wako bururi na tingithura ugatuika president wa bururi amen sawa asante sana ni mugeni witu muthenya wa muthi etagwo Karen Wanjiko ni mheshimiwa wa kwamurwo wa guku county ya Nairobi na no igwo ria Nairobi atumia marekereirio utongoria matiahirwo utongoria andu Nairobi ni mugete kuhe atumia
atumia utongoria tondu aikorwo no atumia na macagurwo MCA na gutire mbunge ona umwe guku county ya Nairobi ri atumia ni meheo kanyo nao nigetha tukigĩa na iretwo third gender ya either gender. Thank you muno ni tojera gwagereji ngakwendera wiroreri mwega wa tafaria itigarite guku kwa Inoro TV. Ngai enda muthenya wa rucira tugotukirora ũgima wa mwĩrĩ no tugacemania haha Inoro rucini. Thank you muno tugutiga na mwene witu muthenya wa muthi atutirihire tafarira eno ya Inoro rucini. Dina mbere na kwirorera Inoro TV kuna maundu maingi muno guku mangiguteithia muturire-ini waku aria kurukungira mugena mahinda mega aria nini kungira murime gukumia rikare yakwa